Nĩ ndukaini ya Maxi iria yendagia indo cia thitima mwena wa Nyamakima, Nairobi ya Kianda. Maabithaa a rũhonge rwa kũrora ũkinyaniru wa indo KEBS hamwe na maabithaa a kũrora indo cia magendo nĩ mekinyirie ndukaini ĩyo na merekera wĩra indo iria irendio ti nginyaniru. There are products which are called the fridge guards, appliance guard, aircon guard, and there have been recovered quantities amounting to almost over 1,000, slightly over 1,000, of value over 2 million shillings. And therefore they could be imported from other countries like China or Dubai. And they are suspected to be counterfeit. Rĩrĩa mũndũ aragũra indo cia thitima ndukaini kana kũrĩa irathondekerwo, nĩ agĩrĩirwo kũmenya kana nĩ ikinyaniirie wagiriru wacio. Due to this suspect, it could be a case of misuse of our standardization mark, import standardization mark. So that's why it's suspect. So that consumers can have confidence that whatever they are purchasing in the outlets are genuine and having genuine stickers and their quality products. Oho afitha yo nĩ aratarĩria ũrĩa mũndũ angĩmenya kana rũri rwa KEBS nĩ rwĩkĩrĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na kana nĩ rwa ma. You can scan the sticker, then it will give you all the details about the product. Aguri nĩ morĩtwo gũkorwo ritho nĩguo matikagũra indo iria itikinyaniirie ikiro ciacio, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati rĩrĩa maracihũthĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wagiriru wa Njoroge.